Nayo kambuni ya wendia wa majani niyo KTDA nithiritwe igitumiria mibango ya kwambiriria kwendia kwa majani jaria jatigiritwe na njira jaria jethiritwe jakigitwa na njira ya kiontwiri ni Orthodox Tea Bobo ni kumania na antu baba ingi kwithirwa bakienda majani jaria jethiritwe jakithondekwa na njira iji bakiuga kinya nithiritwe ikiongerera maguri. Ruvonge rwa KTDA rugwatanirite na utongoria wa iganda ngurani cia manjani mari na muvango wa kugura macini cia kuthondeka manjani muthemba wa Orthodox mariamo mari na thoko mbagiriru makiria thiini wa nthi. Manjani mama matiri mutaratara murasa wa kumathondeka na magakorwa ni mavota kuruta mucamo mwega makiria na nikio aguri engi maramenda ikiringanithwa na maria mengi mari thoko rithaino. Kuge ni turageria kwegera macini citu cia macani metagwo Orthodox maria mathondekagwo na njira ya kubirwo to twina demand nyingi muno ya macani tugithi na mbere tugikatikire kumamenyithia kwina grade ya Orthodox iria ina demand muno thokori na grade ya Orthodox ni ngurani na yumaga manjani rwa mama kawaida tukethaga maria tukethaga kwa matinangagua makavinywa kabisa nginya magakorwa ni magamutu but Orthodox ino ni kwa ikoragwa igikarwa kana kurorwa igetiwa ivana kamururi na iyo niyo grade iria ina demand muno thiini wa mapururi monthe manja. Wendia wa manjani mama ma Orthodox ukavota gutethia arimi kugwata mbia makiria kuona ni maragurwa wega makiria thokori cia nja undu umwe na gukorwa matitumagira mbia nyingi muno uthondekire wamo. Let me say injani riria kawaida so far thaino turariendia on an average price ya $2.8. Injani riri ringiria Orthodox riauka rirathie na rigakorwa rikithie na average price ya between $5 and $7. So ukethira rikongerereka na about 60% na vau nivo twerekerete muno. Nwate wana kuri uguo wendia na uguri wa manjani maria mari kuo riu ni uthiete iguru thokori cia nja varia arimi mari na mwirigiriro wa kugwata umithio makiria kumana na maketha mao mwaka uyu. Twaira thina wa forex twaira thina wa dola cia kuria andu amanyo macani maitu kuria Pakistan dola ciagite tondu cihũthagĩrwo kũrĩha macani no tũrathire kuna tũraria nao na maretekera gũtwĩkĩra tandũ irio cia macani matatu ta irio na koguo rĩu tũrahota kwallocateĩrwo dola na cai witũ nĩ ũrahota kũgũrwo macani maya twena mo thito marakwamĩte nĩ tũhotete kũmendia na rĩu ona twendete macani maingĩ gũkĩra kahinda ka mwaka ũcio ũngĩ warĩho gwa kahinda gaka. Mariti miario ino vuva mucemanio wa atongoria iganda ngurani cia manjani mwena wa irathiro ria bururi na utongoria wa KTDA iguru ria uria magucenjia murutire wao wa wira niguo arimi mone umithio makiria kumana na maketha mao. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbita Waita Mwaniki wa Musiri.